Ũgima wa mwĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Njĩtagwo Wambui wa Mũturi na nĩ ngwenda mũthenya ũmũthĩ tũrore kĩndũ gĩgwĩtwo kansa ya mũmero. Ndagĩtarĩ ũrĩa njethanĩte nake nĩ ndagĩtarĩ ũgwĩtwo Dr. Karano, mũrata wakwa. Na rĩu rĩ, ũhoro wĩgiĩ cancers kũragana thĩinĩ wa thĩ yothe rĩ, ta reke ngũtarĩre mũtaratara tũkinyĩte ha atĩ mĩrimũ ya mbere ĩrĩa ĩroraga mũno makĩria nĩ ũhoro wĩgiĩ mĩrimũ ĩno ya cancers. Nĩ kũrĩ na mĩrimũ ya ngoro na nĩ kũrĩ na communicable diseases ici cia viruses cia kũgwatanio ta ũrĩa tũrarĩ na ũhoro wa COVID. No reke tũke haha harĩ cancers. Esophageal especially ĩno ya mũmero rĩ, ĩrakorwo mũno ĩkĩrongoreria arũme, tondũ nĩ ũkũmenya harĩ atumia breast cancer na cervical cancer nĩ citongoretie. Tũcoke tũke tũrore cancer cia nda, ona ici cia mũmero mũno makĩria guoka harĩ arũme, igakorwo atĩ nĩ cithiĩte ũguo cigakinya atĩ nĩ top 5 cancers. Tũtikwenda gũcigathĩrĩria, nĩkĩo tũrenda kũmenya esophageal cancers kana cancer ya mũmero rĩ, na nĩgetha tũmenye tũngĩmĩrigĩrĩria atĩa. Dr. Karano. Wĩ mwega wa Mbui, niĩ njĩtagwo ndagĩtarĩ Karano na ngoragwo harĩa Forties Suits hakuhĩ na Kenyatta, na ũmũthĩ ndĩrenda kwaria ũhoro wa esophageal cancer kana cancer ya mũmero. Cancer nĩ kuga atĩrĩrĩ, he kĩndũ kĩrakũra, na kĩndũ kĩu kĩrakũra ĩ gĩtikaraga hau, nĩ gĩkũraga gĩgatherema, gĩgatũma mbegũ igathiĩ kũndũ kũngĩ, koguo mũrimũ ũcio ũgathama. Ũcio nĩguo mũrimũ wa cancer. Cancer ĩyo ĩkũnyita mũmero ĩ, kũringanaga na harĩa ĩnyitĩte. Harĩ ĩrĩa ĩnyitaga mũmero na gũkũ igũrũ, na harĩ ĩrĩa ĩnyitaga mũmero na kũrĩa thĩ. Ĩno tũrauga ĩnyitaga na gũkũ igũrũ ĩ, itũmi nĩ nyingĩ no tũtiũĩ na ma nĩ irĩkũ. Thigara nĩ gĩtũmi kĩmwe, kũrĩ amwe manyitaga nĩ ũndũ wa viruses igigĩte hau, na kũngĩkorwo he tũnyamũ twĩtaga carcinogens, ta tũnyamũ tũkoragwo ndogo-inĩ, tũu nĩ tũgiaga andũ makanyita. Ĩno ya na gũkũ thĩ kaingĩ ĩnyitaga andũ mararũngũrĩrwo, acid nĩ ĩcinĩte mũmero na kũu thĩ, hakagarũrũka hagatuĩka cancer. Dalili iria mũndũ ũcio akoragwo nacio, wa mbere nĩ ekwambĩrĩria kũigua ta araira ngoro, athiĩ na mbere agatuĩka nĩ araremwo kũmeria, na kĩrĩa kwamba kũremwo nĩ kũmeria nĩ kĩndũ ta nyama, atuĩka ngima nĩ ĩrahĩtũka, ũcũrũ nĩ ũrahĩtũka, cai nĩ ũrahĩtũka, no nyama nĩ ĩrarema, agatigana nayo. Aikara wiki cigana ũna kana mĩeri igana ũna, agatuĩka nĩ aremwo nĩ ngima, agathiĩ na mbere ũguo agatuĩka nĩ araremwo nĩ ũcũrũ, agakinya handũ atĩ nĩ araremwo nginya nĩ maĩ. Harĩa ha mũthia ĩ, ona mata nĩ mekũrema kũmerũka. Ũcio wĩna mũrimũ ũcio nĩ endaga gũthuthurio, wa nĩ ekũhũrwo mbica, na mbica nĩ mĩthemba mĩingĩ. Nĩ harĩ ĩrĩa twĩtaga barium swallow, ũkaheo gĩcũrũ ũgacoka ũkahũrwo x-ray nĩgetha onekane kana he handũ hahinganĩte. Nĩ harĩ ĩrĩa twĩtaga endoscopy, tũkaingĩria kamũbira gagatonya na kũu thĩinĩ gakarora kana hena wĩimbo kana kĩronda, na kũngĩkorwo nĩ harĩ hakoywo ka biopsy nĩgetha gagathiĩ gũthimwo, tondũ cancer ĩmenyekanaga na gũthimwo, ĩkamenyekana gĩkĩ nĩ kĩndũ kĩimbĩte, nĩ cells ihana ici na ici nĩ cancer. Yamenyekana atĩ nĩ cancer ĩ, nĩ kwenda gwĩkwo kĩndũ twĩtagwo staging. Staging nĩ gũthima tũmenye mũrimũ ũcio ũkinyĩte ha, na kũringana na harĩa ũkinyĩte no gũtuĩke atĩ nĩ ũkũrigitwo mũrimũ ũthire, na ũrigiti ũcio wahota gũkorwo atĩ nĩ kũrengwo hau hena cancer, ũrĩcoka gũcinwo, kana kũrengwo na ũheo madawa ciĩtagwo chemotherapy, no mũrimũ nĩ ũkwenda weherio na wehere biũ biũ nĩgetha ũtuĩke nĩ wahona. Nĩ kũrĩ arĩa twĩkaga atĩ kĩndũ tũreta palliation. Palliation nĩ kuga atĩa? Nĩ kuga tũrarigita mathĩna marĩa mokĩte na mũrimũ, no tũtiĩhota kũnina mũrimũ ũcio. Koguo ta rĩu no ekĩrwo kamũbira gakaramia harĩa cancer ĩyo ĩrĩ nĩgetha ahote kũmeria, no cancer yenyewe tũtiĩhota gwĩka atĩa? Kũmĩnina. Ũcio nĩguo mũrimũ wa cancer ya mũmero, na nĩ mũrimũ ũkwenda gũthurio ũngĩkorwo wĩna dalili icio. Asante sana. Rĩu nĩ wakĩigua, na twendaga gũthoma haha nĩgetha ũgakorwo wĩ ikinya mbere, nĩgetha ona ũgĩthiĩ ihinda rĩngĩ kwĩ ndagĩtarĩ nĩ ũrakorwo wĩna ũgĩ makĩria, nĩgetha ũhote nginya kwĩyũrĩria kĩũria gĩaku nĩgetha ũhone makĩria, tondũ ũgima mwega wa mwĩrĩ wĩnaguo nĩ kĩrathimo. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Mũturi. Ũgima wa mwĩrĩ, wĩmenye, wĩtumberie na ũikare wega.